mutongoria wa bururi atanyitwo kugea na gikaro kia atongoria mwena wa Sagana muthenya wa rucio guku kiama kia Jubilee igitanywo kugea na mucemanio wa ajumbe a kibururi ica ikuhi. Riboti INOORO TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Ni wega muno Peter Mwangi ni ndo riboti yo yako. Mubunge wa Guthukio Maina Kamanda augite ati ari na umireru ati ngwataniro ya kiuteti ya Azimio ni karuta abunge aingi kaunti-ini ya Nairobi. Akiaria mucemanio na ajumbe a kiama kia Jubilee nyumba-ini ya micemanio ya Karioko kaunti ya Nairobi. Maina Kamanda augite ati kiama kia Jubilee kiri mehariri-ini ma mucemanio munene wa ajumbe uria gatafanio muthia-ini wa kiumia giki. President Uhuru Kenyatta no gatogore mucemanio ucio akirigirwo gukaheana mwerekera wa kiuteti kiria kana uria kiama giki kia Jubilee gikuoya. Mimi ninasema tukiwa watu wa Jubilee tusimame imara, ndio tushikane na Azimio. Dakika ya mwisho tuwe na baba. Dakika ya mwisho tuwe na nani? Yule ambaye atapata tiketi ya Jubilee aingie kwa Azimio, huyo ndio atakuwa candidate wetu. Tumekubaliana hiyo. Sisi watu wa Nairobi ni lazima mjue hivi. Kama hatungekuwa na handshake, tulikuwa na vita mingi sana Nairobi. Kwa hivyo handshake ndio ilituletea amani. Handshake ililete amani. Kuringana na mutaratara wa watho mweru wa kuramata ciama cia uteti ukahuthika register ya memba a kiama hindi ya kura ya wamurani, undu uria utumite ciama ici kumira matura-ini kwandikithia a memba na gutheria register yao niguo makahota guthagania wamurani uria urehokwo ugakorwo na uma kana uri wama na waragania. Peter Mwathi niwe mubunge wa Limuru kuria kwa ihinda riri acokanirie a memba a kiama giki tauni-ini ya Limuru. Marito moro kuma mwena ucio wa Kiambu ni Charles Gikuga Karikinari kiharo-ini gia Tigoni akiaraniria na atongoria acio. Ni ngatho ukanyamukira kuma guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu kuria muthenya wa umuthi rugano rwa mundu ucio ugwitwo Gikuga wa Kariuki no ruguthi nambe na guthondekwo nigetha gukinyira na njira iria yagiriire. No reke tuthi kuria mwena wa Machakos kuria uri urari chairman wa kiama kia ODM ruhonge rwa kaunti ya Machakos Jacob Mule ni ahaguritwo kuma gituro-ini giki na gigacokerio uria wari chairman wa nahau kabere Peter Mutulu. Itua riri kinyiririo thutha wa kwirikana ati Mule ni agire mutongoria wa ODM Raila Odinga gitio na njira ya kurugama na Jimmy Wanjigi uria wanire kungathana na Odinga gwetha tigiti wa ODM kuhuranira giturwa ya president. Giikaro-ini kia atongoria a ODM ruhonge rwa Machakos nikuo kuiguanirwo na kayo kamwe meherie muikariri giti wao Jacob Mule makimuthitangira kwaga wihokeku kuri mutongoria wa kiama giki Raila Odinga. We had a problem with our newly elected chairman who is not very cooperative to the party and who is not supporting our presidential candidate who is Raila Amolo Odinga. And today we have resolved that we have suspended him, Jacob Mule, and he is no longer supposed to transact any business on behalf of Machakos ODM county office. There is a case of Wanjigi and our party, and his supporters, his witnesses in that case. One of them is our chairman, is our member here. And I think that is why this committee has decided to keep aside that kind of a double dealer. Giturwa giki gicoketio kuri Peter Mutulu uria wari hombe ya Mule no akiamba kwehera kumana na mathina ma ugima wa mwiri. Peter Mutulu ambaye amekuwa kama chairman kwa muda mrefu sana na amechunga chama, isipokuwa wakati mmoja alikuwa na shida ya afya, lakini sasa amerudi. But they have recalled me to come and resume my seat, which I left to Jacob Mule. I gave Jacob Mule that seat to take care ODM interests.
marauga guku Machakos ni matuite kurugama na Odinga na ugo gutiri hindi mangithie thabari imwe na mundu ureka mugaru na sisi tunamtambua kiongozi Raila Amolo Odinga, na kama chairman wetu amejitoa hapa yeye mwenyewe kwenda kufanya mkutano na watu wa Wanjigi, sisi kama watu wa ODM Machakos atuungi mkono hata kidogo. Itua rĩrĩ rĩa kweheria Mule nĩ rĩrĩkĩtie gũtumwo kũrĩ bodi nene ya ithurano kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM na meterero rĩhĩtũkio nĩguo marike mĩhang'o-inĩ ya kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene. Very behind the schedule. By next week, if it's possible, we are going to call our aspirants here so that we can start the ball rolling. Mure arakoretwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 tu, na itua rĩa kũmweheria rĩgeteirwo gatiba-inĩ ya kĩama ĩrĩa marauga yugĩte mũndũ angĩonania dalili cia kwaga kũrũgama na ũtongoria wa kĩama abatie kweherio. Ngĩribotera INOORO TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Well, nĩkũndua kana nĩ nyũmba nĩje kuendea. Nĩ wega mũno Wangũi wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. President Uhuru Kenyatta nĩ atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Nyeri mũthenya wa rũciũ na nĩ gũtabania mũcemanio wa arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee. Martin Munene nĩ mwandĩkĩti wa mohoro na arĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri. Tũrĩa twaranirie nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe marĩ na mũmbunge wa Nyeri Town wa Ngũnjiri maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa meharĩria na maũndũ marĩa maratanywo mũcemanio-inĩ wa rũciũ. Mũndũ gwĩtwo Martin nĩ ũkoretwo kuuma na ũcio wa Nyeri na no kũgĩikaraga. Hihi andũ metereire atĩa na njĩra ĩhana atĩa mũcemanio wa rũciũ wa Sagana? Nĩ wega mũndũ wĩtwo Githinji na njuge atĩ ũguo rakiuga nĩ atĩ maitho mothe bũrũri-inĩ marorete mwena ũyũ wa Rware tondũ nĩ gũgĩtanyĩtwo President Uhuru wa Kenyatta nĩ agakorwo agĩcera gũkũ rũciũ nĩgetha akorwo agĩikara na gĩikaro na arĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra Jubilee nĩ ũretwo Sagana 3 na kahinda-inĩ gaka ndĩ wabici-inĩ ya mũmbunge wa Nyeri Town nĩwe ũgwĩtwo Bwana Ngũnjiri na ũririkane nĩwe akoragwo kaingĩ gũkũ andũ mamwĩta Kieleweke tondũ ũririkane nĩo makorirwo marĩ andũ a mbere gũkorwo makiuga atĩ maũndũ nĩ magakorwo makiumĩra na nĩ gwakorwo gũkĩmenyekana ma nĩ atĩa gwathire na mbere gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo President Uhuru Kenyatta na mũnini wake na ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria nake ndagĩka nini tũcire tũmenye meharĩrĩria makinyĩte hana rĩngĩ matanya mao ta atongoria nĩ marĩkũ. Mheshimiwa karibu mũno INOORO TV. Ngwenda twanjie harĩa ũhoro ũrĩ kahinda-inĩ gaka President nĩ aratanywo gwakorwo agĩkinya gũkũ rũciũ meharĩrĩria makinyĩte ha. Thengiũ mũno Martin. Gwĩciria kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũcokeria ngatho andũ arĩa othe makoretwo metereire mũthenya wa rũciũ wa Sagana 3 na nĩ gũkoretwo na mĩario mĩingĩ mũno na andũ kũrĩkanĩra na andũ kuona ta mũthenya ũcio utagakinyanĩra na ndiũka nĩ mwarikana tũkoretwo na Sagana 2 tũkoretwo na Sagana 1 na ithuĩ ta andũ a Nyeri twĩteaga mũno atĩ gũkũ nĩkuo mũtongoria wa bũrũri okaga gũthondeka na gũbanga siasa ciake na cia bũrũri na ndũ ũcio nĩ twakorwo nake Sagana na ithuĩ twetereire nĩ agoka gũtũbanga rĩu kũrĩ na andũ maugaga matirenda gũbangwo no ũteti kuma tene nĩ gũbanga na andũ mabanganaga ithuĩ tũthiĩte rũciũ ithuĩ tũrebanga rũciũ gũthiĩ nĩgetha tũbangane kũrĩ na andũ maranegena makiugaga atĩ Uhuru ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩbanga succession yake no mĩario tĩyo ndigwĩciria ĩnakuo nĩ ũndũ ndũngĩkorwo ũtongoretie institution mĩaka 9 ũkarehe mabango mĩingĩ mũno na harĩa ũrathiĩ gũthiĩ andũ makwĩre ndũgakorwo ũkĩenda kũmenya nĩ ũkuoya institution woima mũndũ mũũgĩ nĩ aroraga na hau kabere akauga nĩ ndanjirie bara ĩno ngĩrĩkia toko ndĩgakorwo ĩthirĩte no nyende Martin agakorwo nĩwe ũgoka nĩgetha akarĩkia bara kwĩra Uhuru ndagakorwo agĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũkuoya ũtongoria wa bũrũri arĩkia nĩ kũmwĩra atige gũkorwo arĩ mũtongoria nĩ tugaga mũtongoria mũũgĩ nĩ abanga transition yake mũndũ transition yaku nĩho legacy yukaga tũririkanaga Kibaki athiĩ agĩkorwo nĩ twagire mũtongoria woire maũndũ marĩa mothe Kibaki ekĩte agĩthiĩ akĩrima anduaga tũtingĩkorwo na legacy ya Kibaki koguo na Uhuru nĩ njũĩ nake nĩ areciria mũno atĩ maũndũ marĩa mothe njĩkĩte na gũcokanĩrĩria bũrũri na gwaka mabara na gwĩkĩra thitima no nyende kũgĩa na mũtongoria ũgoka athiĩ na mbere na maũndũ macio na ngwĩciria nĩguo tũgakorwo tũkĩrwo rũciũ nĩ mũtongoria ũcio nĩ ũrĩkũ. Tũthiĩ harĩ matanya nĩ kũratuĩka atĩ kana nĩ kũronekana mũndũ gwĩtwo President Uhuru Kenyatta nĩ tarenda gũkorwo akĩnyita guoko mũndũ gwĩtwo Raila Odinga rĩngĩ nĩ maũndũ mamwe marĩa inyuĩ mũratanya magakorwo makĩarĩrĩrio na rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mũngĩna makorwo makĩarĩrĩrio. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwanjia kuma Sagana 2 rĩrĩa twĩrĩga Sagana 2 mũtongoria wa bũrũri atwĩrire nĩ arĩ twĩta rĩngĩ tũrĩkanĩre harĩa bũrũri ũyũ ũrathiĩ gũtigwĩciria he mũndũ wĩna nganja atĩ mweri 9 wa mwaka ũyũ Uhuru nĩ akorwo akĩritaya we nĩwe ũrainũka ithuĩ ta andũ a Mount Kenya tũgũtigwo thirikari nĩ twenda gũtigwo thirikari nĩ twenda gũtigwo na development citũ we nĩ arutire wĩra wake
itemi rĩake nĩ arakinyirie ndakorwo akĩrĩkia itemi rĩake hena mũndũ koya kuma hau athi na mbere agĩthiĩ ithuĩ ta andũ a Mount Kenya nĩ tũrĩ interest citũ nĩ tũrĩ na kahũa nĩ tũrĩ na macani na hena maũndũ Uhuru akoretwo agĩka makoniĩ kahũa na macani tũrĩ na bara citũ tũrĩ na maĩ ma kũrĩma tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũrenda gwĩciria mbere ya twanjie kinya gwĩciria rĩu andũ aingĩ makorwo mamba kũrora harĩa he mũndũ ũrĩa arenda gũtũtwara kĩndũ kĩa mbere tukamba kũrĩkanĩra tũrenda atĩa ta Mount Kenya tũrenda gũthiĩ kũ twarĩkia kũiguana harĩa tũrenda gũthiĩ rĩ tũrĩkanĩre gatagatĩ ka andũ arĩa mararũgama kwa tuka barathi nĩ igĩrĩ barathi ciri gwa tuka ciĩ hore gũtirĩ itũ gũtirĩ aragio ũrĩa tũraria thaa ici gũtirĩ ĩngiuga atĩ nĩ ũĩ gabara ga kĩrĩti nĩ ũĩ gabara kana haha atitũ aca gũtirĩ koguo no nginya twĩbange tũrĩkanĩre twarĩkia Uhuru nĩ ainũka no ũyũ andũ aya maroka rĩ no ũngĩmenya gabara ga gatitũ harĩa karĩ no ũngĩmenya no ũngĩruta wĩra no ũngĩnengerwo bairũ handover notes nĩ Uhuru ũndũ Uhuru no nginya akanengera mũndũ handover notes kũrĩ kũnengera na ũthamaki na kũrĩ kũnengera na handover notes cia ndĩrakinyĩtie kĩna haha no nginya nengere mũndũ mangĩtwarana nake ndũngĩtuĩka ũtũire ũmũrumaga umwagagĩra gĩtĩo umwandamainaga ũgũraga andũ ake ũcoke ũtuĩke we nĩ ũrenda agakũnengera handover notes koguo haha hena handũ tũgakinya na tũrĩkanĩre twarora mwena ũyũ kurekereria hena uhoro wa kururumura kindu gĩgwĩtwo Jubilee ndona mũkĩta jeshi ndune nĩ mũrona ta mũgũkorwo mũkĩhota kweheria ũritũ ũrĩa kindu gĩgwĩtwo kĩama kĩa UDA gĩkoretwo naguo gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ kwa njĩra nguhĩ indo ciothe kĩngĩkorwo gĩtarĩ na alternative kĩonekaga ta kĩgerete mũno ũkĩgĩthiĩte kũndũ kũraihu mũno ona ũngĩenja gũteng'era ũgĩcindana kĩharo ũteng'ere ũrĩ wiki andũ monaga tũrateng'era na hinya mũno andũ angĩ mangĩũka nĩ wanju manjega kuona hihi na gũtirĩ kũndũ ũrathiaga ũguo nĩguo UDA ĩkoretwo ĩhana yanjirie gũteng'era kĩharo gĩtarũ gĩa gatagatĩ ĩiki rĩu Jubilee ĩrokĩrire na ndĩnĩte wiki ĩmwe kumaya twanjire gwĩka mĩcemanio ya activation mĩcemanio ya activation nĩ kũririkania andũ kĩama kĩa Jubilee gũtirĩ kũndũ kĩrathiĩte twĩragwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra Jubilee t-shirt gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra ngobia ya Jubilee ũmũthĩ tũrona andũ 1,500 o constituency magĩũkĩra makauga ithuĩ jeshi ya Jubilee na tũmĩra gũthiĩ kwĩra andũ na gũthiĩ kweneza injili ya Jubilee nĩ horo tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra kũragĩtuĩka atĩ bũrũri wa Gĩkũyũ kana gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ gũkorwo gĩcenjia rangi gĩtuĩke gĩtarũ gĩtune na tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Sagana tũkĩrore meharĩrĩria na rũciũ mũthenya ũrĩa mũnene andũ aingĩ metereire twagĩkorwo kũu na andũ angĩ gũtigĩrĩra atĩ mũroreri wa INOORO TV nĩ amenya na kinyi nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na makĩria ya ũguo nĩ atĩa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ agũkorwo akiuga ngaũcokeria studio kuma kaunti ya Nyĩrĩ niĩ njĩtagwo Martin Mũnene mũhũri wa mbica nĩ Emilio Mũrĩithi Nĩwega mũno mũrũgĩtwo Martin Mũnene ndĩramenya mohoro mane mũgũtũmenyithia na njĩra ĩrĩa ya ĩgwete thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte cio nĩ marĩtwo mohoro na ĩgwĩtwo Martin Mũnene na mũhũri wake wa mbica ũgwĩtwo Emilio na tukima mũno cio wa Nyĩrĩ reke tũcoke kũrĩa Kiambu tondũ na rũgano rũrĩa ngũkwĩrĩte tũrathondekwo wega nĩgetha rũtũnyire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rwa Charles Gĩkunga rwĩtiarĩ tondũ kũringana na mũtaratara wa watho mwerũ wa kũramata ciama cia ũteti gũkahũthĩka register ya amemba a kĩama hĩndĩ ya kura ya wamũrani ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ciama ici kumĩra matũũra-inĩ kwandĩkithia amemba na gũtheria register yao nĩguo makahota gũthagania wamũrani ũrĩa ũrehokwo nĩ ũgakorwo ũrĩ na ũma na waragania Peter Mwathi niwe mũmbunge wa Limuru kũrĩa kwa ihinda rĩrĩa acokanĩrĩirie amemba a kĩama gĩkĩ taũni-inĩ ya Limuru mwandĩki wa mohoro kuma mũno ũcio nĩ Charles Gĩkunga na arĩ kĩharo-inĩ gĩa Tigoni akĩaranĩria na atongoria acio nĩ ngatho ũkanyamũkĩra kuma gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũmbunge wa gũkũ Peter Mwathi agomithanĩtie amemba a kĩama kĩa Jubilee nĩguo makorwo magĩtarĩrio gũtaũrĩrwo oro ũndũ ũmwe na gũthathaũrĩrwo watho mwerũ wa ũramati wa ciama cia ũteti ũrĩa kũringana nginya na rĩu ti Akenya aingĩ marĩ marakuũkĩrwo atĩ nĩ gũcenjetio ũrĩa kura ya wamũrani ĩgakorwo ĩkĩrutithio wĩra wona nĩ gwakinyĩrĩrwo nĩ mweri wa gatatũ kana wa kana rĩrĩa ciama nyingĩ ikoretwo ibangĩte nĩguo igathagania kura ya wamũrani na tũganyitana na mũmbunge Peter Mwathi wa Limuru hihi no gerie gũtũtaũrĩra watho ũyũ wa ũramati wa ciama cia ũteti mũingĩ kana amemba a kĩama magakorwo makĩhũthĩka atĩa na magakorwo magĩikia kura atĩa wa mbere nĩ ngwenda mũingĩ wa kura wothe amenye atĩ kura iria igaikio cia nomination cia mweri wena igatũmĩrwo watho ũyũ mwerũ ũrokire wa ciama na watho ũcio ũroiga ndũngĩhota gũikĩria mũndũ kura ya nomination ũtarĩ thĩinĩ wa register ũguo no mũhaka andũ othe makorwo arĩa marenda gũikĩria Jubilee makorwo me thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na makĩria nĩkĩo mũrona tũkĩte gũkũ Limuru na nĩgetha kũrĩa kũngĩ guothe thĩinĩ wa icigo cia Kenya
tugerie kwira andu aitu maikare thiini wa kiama na nigetha makahota guikiria andu aria mendete kura ya nomination mweri wena na nigetha macoke maheo tigiti na ABC manjie kuhuranira giturwa kiria mundu arenda mweri wena na kura igaikio mweri kenda mweri wena mwina mamwita huranirite ati kwahuthika register ya ciama ni gugathaganio wa murani ugakorwo uri na uma na waragania hindi ciothe kiria tugaga ni ati mundu urenda kiama ni muhaka register kiama-ini kiu na agia kiama-ini kiu nigetha ethurire atongoria kiama-ini kiu ari na koguo ria tungiuga ni ati ithuĩ twina bata muno andu me register kiama-ini nigetha kiama-ini kiu kiao kigie na hinya arafu mechagurire andu ao mathie gucagurwo tondu riu kungikorwo ati no mundu wothe okenda no wone kiama kiu kingi kiria muracira nakio gikirehe andu nigetha kimuthurire candidate uria very weak nigetha mukamuhota haria mbere no riu nitui andu aria me kiama-ini nio magathurana na koguo ni gugakorwo gwi kwega na ithuĩ twina wĩtĩkio ati uguo ni gukathie wega njĩtagwo mtetezi Joseph Kuru kuma Ndeia na nĩ the only Jubilee aspirant wa MCA na niĩ ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ gĩthurano kĩa nominations gĩgakorwo gĩ transparent ndĩna imani na kĩama nĩ mwĩtĩkĩtie nĩ mũgũkorwo mũcokereirie amemba anyu gũgakinya nĩ kura ya wamũrani na wamũrani woka gwĩkwo nĩ mũgakorwo inyuothe mũkĩheo ũma na waragania thĩinĩ wa gĩthurano kĩu reke njuge ithuĩ twĩharĩirie mũno na mahinda macio tũhetwo nĩ twĩrutanĩirie ihenya ithuĩ twambĩte already kũbanga andũ aitũ nĩ ũndũ wa wamũrani wa kĩama kĩa Jubilee nĩ thank you mũno ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru amemba a Jubilee makiuga nĩ meharĩirie wega mũno kuha arũmĩrĩri aingĩ ũrĩa kwahoteteka nĩguo maimbie register yao na gwakinyĩrĩrwo nĩ kura ya wamũrani othe makanyita itemi rĩmwe mena matĩ kĩama gĩkĩ rita rĩrĩ nĩ gũtirĩ mũndũ ũgakorwo agĩcokia kana kuga nĩ ekwo na kana harĩ njĩra ya ngungo yahũthĩka nĩguo gũcagũra mũrũĩrĩri wa gĩtĩ ũrĩa ũkarirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru bũrũri-inĩ wothe kaunti-inĩ ya Kiambu ũndũ ũmwe na bũrũri wothe handũ-inĩ ha INOORO TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariuki ngwatanĩro ya Azimio la Umoja no iratwarithia kambĩini ciayo gĩtaro-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ ũmũthĩ ngwatanĩro ĩyo gĩtongorio nĩ Raila Odinga ĩgũtuĩkania kaunti-inĩ ya Taita Taveta na kwa ihinda rĩrĩ marĩ taũni-inĩ ya Taita Taveta mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania na thutha ũcio macoke matirihe icera rĩao rĩa thikũ 4 taũni-inĩ ya Voi mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Harũni Njoroge wa Maina nĩ akoretwo ahungurĩte matũra maya na akoretwo akĩrũmanĩrĩra na msafara ũyũ wa mbũtũ ĩno ya Azimio la Umoja na nĩ ngwenda kũmũria marĩa ahotete kũmatha kuma kĩroko kĩa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Harũni kĩharo nĩ gĩaku Thank you muno Njoroge wa Githinji tũgwatarĩria nĩ atĩ twĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Taita Taveta gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Voi kũrĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia ihinda rĩothe kuma rĩu gũkinya gũkũ no kwa ihinda rĩrĩ Njoroge mwena ũyũ wa Taita mwena wa Taveta kũu nĩ mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Tanzania hakuhĩ na kĩrĩma kĩrĩa gĩtagwo gĩa Kilimanjaro kũu nĩkuo ũmũthĩ anjĩrĩirie na arĩkia na kuo kũu kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Taita Taveta na arĩkia egũkorwo agĩtanywo gũcoka gũkũ kũgerera gũkũ kũrĩa egũkorwo agĩtiriha thabarĩ yake ya thikũ 4 ya kuha aikari a gĩtarũ gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa Njoroge gũkoragwo na kura makĩria ya milioni 1.7 na gũkũririkania nĩ atĩ thikũ icio akoretwo akiuka agĩcera gũkũ kuma mũthenya wa Jumamothi akoretwo akĩarĩrĩria maũndũ megiĩ gũkĩria wonjoria wa bũrũri na makĩria wa gĩcigo gĩkĩ na ningĩ gũteithĩrĩria kũhũrana na maũndũ megiĩ thĩna wa mĩgũnda maũndũ marĩa magũmĩire kaunti ciothe 6 cia gĩcigo gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ na ningĩ no arĩrĩirio ũhoro wĩgiĩ wagi wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgia aikari a gũkũ gĩcũa-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ thengia ũrugarĩ ũrĩa wĩ gũkũ Njoroge nĩ amu rũhuho gũkũ rũrathiĩ na thibindi ya kilomita 13 harĩ ithaa akorwo nĩ ũhoro wa ũrugarĩ wĩ digrii 32 na akorwo nĩ ũrĩa wĩtagwo kĩrumbera ũrugarĩ ũrĩa wĩtagwo kĩrumbera wĩ digrii 43 na thengia ya ũrugarĩ ũcio nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩrehe ũrugarĩ wa gĩũteti gũkũ nĩgetha gũthiĩ na mbere gũthĩngĩcĩra kura ciake gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Taita Taveta
o hamwe na gĩcũa-inĩ. Ririkana Njoroge wa Githinji gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 arĩ gũkũ kana gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Taita Taveta. Odinga harĩ kura 113 iria ciaikirio gũkũ kaunti-inĩ ĩno, Odinga egwatĩire kura 79,000 nake President Uhuru Kenyatta ũrĩa mang'ethanagĩra nake hĩndĩ ĩyo na nĩwe warĩ wa kerĩ gũkũ Taita Taveta egwatĩire kura 31,000 na ũguo nĩ kuga hakĩrĩ ona kura icio ingĩ mũtongoria ũyũ atanyĩte kana Raila Odinga atanyĩte gũkorwo akĩmathĩrĩra na ningĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ arigicĩria iria egwatĩire, na ũguo nĩguo tũtanyĩte kũigua akĩgweta nĩ mũthenya wa ira arĩ kũrĩa Kwale nĩ aragwetire ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko ũrĩa naguo atĩ kĩmera gĩkĩ nĩ ekũrĩa, kĩmera gĩkĩ nĩwe ũgũtuĩka president rita rĩrĩ rĩa gatano rĩake rĩa igeria rĩake gũtuĩka president, na rĩrĩ nĩ gũtiriha aratiriha thabarĩ yake ya thikũ 4 kuma haha rĩu agĩtanywo auma Taveta atanyĩtwo gũka gũkũ na arĩkia gũkũ rĩu nĩ gũthiĩ kĩgomano kĩrĩa gĩa kĩama kĩa ODM nĩgetha kũrehe hamwe ngwatanĩro kana ciama cia ODM na kĩama kĩa Jubilee rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Mwena ũrĩa ũngĩ wa Taita, Njoroge Gitiriha marĩ na gavana wa kaunti ĩno Granton Samboja o hamwe na atongoria angĩ a kaunti ĩno ya Taita Taveta na atongoria angĩ a gĩtarũ gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ, na ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrehera riboti ĩno na njĩra ĩtheranĩte mohoro-inĩ maitũ ma INOORO hwaĩ-inĩ na INOORO thaa 3 tũkũmenyithie ũrĩa egũkorwo akĩra aikari a gũkũ Taita Taveta. Njoroge wega mũno mũndũ gwĩtwo Haruna ndikuongerera kĩndũ tondũ wega maũndũ macio nĩ gũkorwo gĩtũmenyithia thĩinĩ wa mohoro maitũ marũmĩrĩire ma thaa 1 o ũndũ ũmwe na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Twambe tũingĩre tũgĩcokereria tene maingĩ mũno tũkũharĩrĩrie ndũgaikare haraya, ũrathiĩ na mbere na kũrĩa mohoro maitũ ma INOORO Miaraho.